na niwega marutwo gukiriria ati kwendu matonyete ona ari moya mabiri guthomithia okuma miaka ya tene guti mundu ukire muthenya na kiongero na mwaka umwe mbeca asa guti mundu ruongerwo uguo ku niwega twira ni uhoro wa ma ati mena kihoto toguo ndakonda gweta ya kwaria mateta mao no niwega nao maikere makemenyaga atiriri ni wira maracaragia na kwina andu matai naguo na kwi mundu ori atiriri tiga wa 17 wa ngiri 10 mundu aigate na ikono nyoro cio wa ngiri 10 na George ni agweta iga gwikundu andu gadi marihagwo ciringi ngiri 35 na maundu mage mothe no tondu ndiritano webititwo raini nikio kiatuma urigere hau ona hena mbeca nini na kuguo thirikari ni mathikiririe nigetha thikari guhe kindu kuhota kuongerera yongerere no matigatuike atio mekuherithia mwana uria marathi guthomithia ni tondu wa kiugo mbeca aya mundu gwitwo George thirikari ina mbia cia kuri handu megwitwo arutani a junior secondary kana ndiri ina mbia na ina mbia nyingi muno ona ndagitari magitia o mundu milioni mena mbia cia kuri tondu magoti maria moganĩtie ni maiganu kuriha kila mtu comfortable kila mtu akoro comfortable problem ya twena thĩinĩ wa Kenya ni leaders hĩndĩ ĩrĩa MP magia na bata wa kuongerera mishara yao ri debate yodeni na gaitha iteka ndagika 20 o kiria mundu proposaga igaceko